mbere riu kuri na jama jeru ya kuhagura gavana wa mucii munene wa Nairobi ogwitwo Johnson Sakaja ni ahuritwo kabisha karatathi-ini gaka ka mbere enyitite ruthia. Ngathiti iroria hihi ni ekukorwo akihonoka ria keri tondu rita ria mbere ma MCA kuma kiama-ini kiria kirathana kia UDA na kiama kia ODM kuhetukira mung'ethaniro wa Azimio nima thugundite jama makoya irore na magakinya gutemania ndereti kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi makienda kuruta Sakaja. Ndereti yakinya hau akiguirwo tha ni mugathe William Ruto na mutigaire Raila Odinga mageta ma MCA makimaikaria the makimera mahe Sakaja thikũ 60 akorwo athondekete maundu akorwo ti uguo makorwo makimuikia nja. Riu ni aragithire kuria thingire-ini wa Iregi na arekira kirore ngirimiti ya uiguithanio wa uria guteithiririo wira ni thirikari ya bururi na ma MCA ni marakairio na ikinya riri. Marauga Sakaja ni onanetie ni wira urikitie kumurema rugano ruru karatathi-ini ka mbere, karatathi-ini ga kana hamwe na karatathi-ini ga gatano no ha maguru-ini na rugano ruru karatathi-ini ga keri na karatathi-ini ga gatatu na ibuku riandikitwo ni mucirithania munene ogwitwo Martha Koome riretwo Courting Courage. Arataririo uria we ari wokiri wambagiriria wira mwaka-ini ya 1980s. Martha Koome atari no menyo munene akigeria gwikinyira kuria wira-ini wa wokiri ni akorirwo ni mutumia wa mutigaire Raila Odinga niwe Mama Aida akimwira muteithiririe kuhonokia muthuriwe. Riu mutigaire Odinga thutha wa gukorwo ikitio detaini ni thirikari ya Moi agicukirwo hamwe nange mahitia maria merikanaga ni makugeria kugarura thirikari ni agitariirio ria mateithaniriirie na family ya Jaramogi na Mama Aida kumana na ciro ria wakigomeire Raila. Rugano ruru agakiuga hau niho maundu ma kuona uteti na maitho ma hakuhi muingirire. Karatathi ka mbere na karatathi ga keri ci haha itamburukitio na wathi karatathi-ini ga keri hena bisha ya family ya Jaramogi haha na ciana cia Raila hamwe na Mama Aida ciana ciao iri nini. Rugano ruru ndwambe tutigane na ruo tuthi karatathi-ini ga kana. Wakinya ho ni ugukora mundu gwitwo mugathe William haha ekirite gamfuti mari na Sakaja. Muthenya wa ira ni marare itura-ini ria Lakisama riri kuria mwena wa Ruaraka guku mucii munene wa Nairobi. Ngathiti ni roiga Sakaja maracokete kuu kurora horo wigie gutherio kwa rũĩ rwa Nairobi na ona makiyumiragia marokire thiku imwe tu thutha wa kuiguithania uria mekurutithania wira. Thirikari ya bururi ni roigire ni gwetha ciringi bilioni 40 guteithiriria kugacirithia mucii wa Nairobi, na Ruto miario-ini yake noigire mucii wa Nairobi ndungirorerwo uthie na mbere guikara na giko. Ni gitumi giki nao ma MCA mambiriirio ro kungania thairi ringi makiuga ni marenda kweheria Governor Johnson Sakaja tondu maroiga ni arikitie kuremwo ni wira. Munini wa mutongoria wa aria anini kuria bunge-ini ya mucii wa Nairobi etagwo Waithira wa Chege ni MCA wa ward ya South B ni aritie na Waithira aroiga hamwe na mawira maria Sakaja aronanirie kana araneanire ateithiririo ni thirikari ya bururi ni kionereria ati wira ni umuremete fiu. Arera gavana atiriri atige wira kana akorwo akihagurwo. Aramwira acagure undu umwe. Aroiga we mwene ni arikitie gwikira kirore giake hari ndereti njeru ya kweheria Sakaja kuma utongoria-ini wa kaunti ya Nairobi. Maroiga Sakaja ni mundu utari na uigiriririki. Chege agathie na mbere kuga kiria kiratumire thirikari ya bururi yoerere haria wira uremeire Sakaja ni kionereria ati wira uria hekeirwo ni mamilioni ma aikaria mucii wa Nairobi riu ni umukinyite handu ukamurema. MCO aroiga riu ona ti uhoro wa kuga ne kana Sakaja ni ekuhagurwo no ihinda ni rio metereire rikorwo rigikinya. Na roiga akoria kiuria ati kugikinyanira atia andu othe ma MCA bunge-ini ya mucii wa Nairobi matiendaga kuona kana kuigua Sakaja ati o MCA hari bunge ya Nairobi rikoragwo na ma MCA 85 no ma MCA matakinyite 5 mangiaraniria na Sakaja. Aroria niki giathire na mbere na governor kuronania ni aremetwo ni uigiririki wake.
hamwe na maundu maria Sakaja guteithiririo ni uhoro wigie guthondeka barabara, uhoro wigie gwakia matawa ma ugitiri, na ningi no kurakiriro ni gugugiukana timu njeru ya mbutu ya ugitiri iria igukorwo ikihurana na ciiko cia wikinaĩ mucii munene wa Nairobi. Icio na ni uricigwa mohoro-ini maitu maithaa ria thaa 1. No nake MCA wa wodi ya Kirĩrĩ icio wetagwo Robert Alai onake aroiga uhoro wigie kuoya thaĩri cia kweheria Sakaja ni wambĩrĩirie kiumia kiu kirathirire na gukinyagia muthenya wa keri ni muthenya wa iyo ma MCA 55 hari ma MCA 85, yani ni makiria ma MCA aria aingĩ rĩu nĩo mekĩrĩte kĩrore ndereti ya kweheria Sakaja ni marĩkĩtie gukorwo makĩiguithaniria. Aroiga ni turona Sakaja he's too incompetent ati ni aremetwo ni wira na ona angĩheo mĩaka 1000 ni Alai uroiga even if you give him 1000 years ndari kindu egucenjia mucii munene wa Nairobi, ndari na capacity kana uhoti, na riu ni makinyite handu makona ni araremwo ni wira. Riu ici haha na MC wa wodi ya Babadogo wetagwo Jeffrey Majiwa aroiga kuonganio gwa thaĩri gukite thutha wa gavana kuremwo ni gukinyaniria wira uria aheirwo, na ona hindi ria ndereti makorirwo makiamba kumiiga muhohio riu ni monete wira uria maheirwo kana ihinda riria maheirwo ria thikũ 60 ni ciagithirire, gutiri undu ungi mangigika no gukorwo magikimweheria. Okau karatathi-ini ga gatano hena icio cia guthitangwo gwa cira wa kuregana na uiguithanio ucio wa Ruto na Sakaja. No karatathi-ini ga gatandatũ thikiriria uigue uria Akenya maretwaririra bara-ini, ruhonge rwa ugaceru National Intelligence Service ni ruratemanirie riboti kuria bunge-ini ya bururi ikionania ati riu kuri na Akenya 1000 maumite guku bururi-ini witu wa Kenya marahuthirwo ni thirikari ya Russia kurwa kuria bururi-ini wa Ukraine. Kurerwo riu hari bara iyo kuri na Kenya 89 mari muhari-ini wa mbere bara-ini, na thutha wa guthie bara-ini ya Kenya 39 hari acio ni marĩkĩtie kugurario na mari thibitari-ini. Kuri na angĩ 28 matoekaine kuria mari. Shesheni hakuhĩ nawe.